Kumenyithio ria maundu magithiete mahaniriire ni tugukoretwo tugikunengereria umemerekia wa imwe kwa imwe wigimainie na maundu ma uria mutaratara wa kungania maoni ma muingi megemainie na kana hihi munini wa president ni abatie kuhagurwo megugitarie na no tugugithie na mbere uguo tukiroraga maundu mangi maria maragithie na mbere mahanikite guku bururi-ini ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonji na tugukorwo na Nyambura wa Wamosha ari muthathauri na njira ya ciiko twambiririe na guku kaunti-ini ya Kiambu ni kumirire gicanjama tauni-ini ya Kiambu kuria muingi urarutira maoni megie kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua thutha wa muingi kurio wikire kirore maratathi makiingira kuria macokire kuga ni wara marakungio na matararoga kana mauga ni wara marakungio na riu tukunyitana na mwandiki witu Wanjiku niguo atumenyithie ni wara wa muthemba uriku uyu megukungagio agikorwo ni urajigua Wanjiku ni tukwaranairie hau gabere no kageria gutucorera mbica uria maundu mahana kwa ihinda riri kwina undu ugarurukite kwina undu ucenjetie Wanjiku turageria gukinyira niguo tumenyithie kana hihi kwina undu ugarurukite kumanagia na riria twaririe nawe na amwe a ikari a Kiambu makehana maoni mao mihang'o ino ira kungania maoni iragithie na mbere atia Thengio muno ni ndirakwamukira wega ndi guku kaunti-ini ya Kiambu no toguo wakiuga muingi wa kaunti ya Kiambu ni wiyumiririe na njira nene gukorwo kiheana mawoni mao ona gutuika makiri na mateta kiondorita makiuga amwe matina kiona kanya ga gukorwo makiheana mawoni mao angi makiuga mubango kana mihang'o ya uheani wa mawoni mao ndikiuma na waragani oro wothe indi otoria tugaga ciume nene tukorwo tukiaraniria na amwe ya ikari ya kaunti ya Kiambu aria megukiyumiritie na thutha wa mihang'o ino kurikirira na gutuika ni githararire aikaria ni makiyumiria na kururungana thiini wa tauni ya Kiambu makimenereria mihang'o ino oro ndumwe na ndereti ya gukorwo ya kuhagurwo kwa munyinyi wa president Rigathi wa Gachagua tukorwo tukiraniria na amwe aikari hihi no wambie na ritwa riaku twire atiriri kuringana nawe mihang'o ino ya umuthi ikuhanaga atia Maritwa njitagwo Veronica wa Giciwa mwandiki na ni nyumite Gikuyu kuria kwa mundu ucio uretwo Icung'wa ikaraga opposite police station ya Gikuyu ni ndingiuga atiriri muthenya wa muthe tukire ni undu wa Rigathi wa Gachagua ndakahutio ni mundu no korwo kuri mundu tuite itwa ya kumuhutia tuke macinani ward to ward tufutire kuo tuge kana turamwenda kana tutiramwenda no ithu tugite Rigathi gutire kundu arathie kuva dereva kuva makanga ngari ingie stage ingire andu angi wakeri wanapata mjadala wa kwenda kukaa bunge kwarireria kule mwehitu ile twamathurire nayo marauga mongerero security ati maica mao me hatarini nie ngomera security mamurauga mongerero ri iyo ni nini muno mubatie mwetie Kiganjo Police College na GSU na KDF mutumirwo mature mamurangagira niki kirandu mamwihura githuri na kura citu nie nguga atiriri matige kwihura githuri ni undu wa kura itu matigane na Rigathi kiria kiao arike matwire niki ithuĩ andu amurima twira iti ya kumariha no matige kumuhura ni ithuĩ twamuthurire na Rigathi apicirio ni gatiba kiroko gitene utari mundu wabingire koguo hihi ni mwakineana mawoni manyu hihi ndumiriri yanyu kuri atongoria aria mugithurite ni riku tukaseme yes ndio turauga matikauge yes mauge no na maratathi maria tureheirwo haha mauma fake tutinareherwo original tukwiretwo turoka gucari na maratathi mena rangi wa green twareherwo mena rangi muiro ni kuonania ni nduma ni photocopy tutiramenda na tutina sign na maria mauma masign ri twatehuranga tutiramenda koguo mwareherwo maratathi na kou ati ni twa sign ni fake ithu tutina sign tani ndina sign ndi ndareka koguo matigane na ithuĩ na malowere acio bunge acio tani hau uranyona ndi mutimia thiete thibitari karati na thibitari guthondekwo ndi na vibrate ici ne banditi atene mbeca cie haha nduraga njuraga ni undu wa vibrate njagete mbeca cia thibitari kwagete mubunge umwe tu ngiuga mushahara wake utinio ngiri 50 andihira thibitari no gutinde makianirira maraturia ki matigane na ithuĩ mareke ino tio Kenya kwanza ria tweciragia twetagwo mama mboga ithu tubati guikara office tugiciriria Wanjiku aguthoma tana uria aguteithika na maririre borithi na maririre mwarimu na maririre ndagitari andu atatu merutagira wira na gwituma matigano nao thengio muno ni undu wa karaniria na Kameme TV hihi no wambie na ritwa riaku twire
woni waku nĩ ũrĩkũ na mateta manyu mwĩ ta aikari a Kiambu nĩ marĩkũ? Thank you. Marĩtwa makwa nĩ Anthony Konyawa Mwaniki. Na he ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra andũ ona arĩa matarĩ marathiĩ kũihũria maratathi mau, na kĩũria kĩrĩa ngwenda Kenya meyũrie. Thitango iria tũhereheirwo iratathi rĩu nĩ rĩmwe, no kũrĩa mbunge tũronire page 57 motion ya page 57. Ũira ũrĩa menaguo nĩ ũira wa makĩria ma page 300. Ũngĩtiga wĩira atĩa mbunge ũtũrehere kĩũria, ũnjũka kũnjĩra mũndũ nĩ mũici na ndũnandehera wĩira. Koguo tũrabatio mũndũ areherwo page 357 nĩgetha ethomere, erwo nĩ mũici nĩ agũrĩte mũkawa, ũkonio agreement ya mũkawa ũcio agũrĩte nĩgetha ũtue matua. No ndũngĩtiga wĩira mbunge ũndehere kĩũria Kiambu, ũcio nĩ ũkora. That is number 1. Number 2, he watho wĩtagwo article 181 ũrĩa ũtũmĩte tũgĩe na ĩno ĩtagwo public participation. Ĩkaiga atĩ nĩ tũbatiĩ gũka kũũrio ithuĩ tũrĩ andũ woni witũ. No tukayuria atiriri uthathauri ucio uthathauriirwo ha uthathauriirwo nyamu itagwo riri Parliamentary Service Commission Act Section 12 ikaiga atiriri ati bunge nĩ hetwo wigĩrĩrĩki wa gũthiĩ gwĩkithia public participation matũra-inĩ, na ikaiga atiriri o mũmbunge athiĩ agekithie public participation kwao at the constituency level. Ndũngĩnyita constituency 12 ucirehe handũ hamwe na o bunge o eneo ya bunge ina MP wakuo. Koguo icungwa gũbatie gũkorwo Gĩkũyũ na andũ ake, Kĩragũ kĩrĩa na andũ ake magĩka public participation. Ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na macua gũkũ twĩgĩta public participation. Ũkĩaria ũhoro wa atongoria, nĩ tuonaga kaingĩ mũingĩ ũkĩruta mawoni atongoria nĩ meyumĩragia. Atongoria arĩa mwathurire nĩ meyumĩririe hihi kũnyitanĩra na inyuĩ? Witũ kwanja ndareyumĩria. MP witũ etagwo Macua, na no wega ndĩmwĩre kuma ira ndakĩtie thimũ na ũririkane magũthirwo ciringi 300 mbunge o mũndũ. Ũguo MP witũ wa mbere nĩ optaina, arahoririe thimũ na matatũ. Rwanyita rĩu koguo erwo wega biũ atĩ ithuĩ tũtinamũtũma na tũtimwĩrĩte ũhoro wa kũ-impeach Gachagua, acoka anengerwo 300 arahoria thimũ tũthiĩ kũrĩa rĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV. Nĩ tuonire mwenyu mũgĩtarũranga maratathi marĩa mũgũgĩkoragwo mũbatiĩ gwĩkĩra kĩrore. Hihi nĩkĩ gĩtũmire mũtarũre maratathi macio? Marĩtwa makwa njĩtagwo Francis Wainaina wa Njũgũna, ndĩ mũikari wa gũkũ Kiambu, na kĩrĩa gĩtũmire andũ marakare nĩ wa mbere twarora tuona atiriri wĩira ũrĩa ũratwarĩtwo kũrĩa mbunge ũrarĩ na maratathi maingĩ, no ithuĩ twareherwo karatathi kamwe ka photocopy na kũratuĩka original nĩcio irarĩ na ma MP hĩndĩ ĩyo maraheagwo mbia nĩgetha mabange andũ ao. Rĩu andũ arĩa mokire gũkũ rĩ nĩ mũndũ wothe ũtararĩtie na MP, mũndũ wothe ũkĩte nĩgetha save Gachagua. Ũguo ithuĩ tũrauga atiriri gũtirĩ hĩndĩ ũngĩruta mũbuto, ũngĩruta thuruarĩ ya thĩiniĩ wĩna mũbuto. Ũguo okorwo Gachagua nĩ agũthiĩ rĩ tukirute mũbuto na turute thuruarĩ ya thĩiniĩ nĩgetha ciothe ciĩke atĩa cithianĩre hamwe, tondũ harĩa tũkinyĩte rĩu rĩ haha nĩ harĩa heragwo ha kahĩndĩ meruka. Rĩu nĩ tũrona atĩrĩrĩ mbara ĩrĩa ĩ haha rĩ ona to ya Gachagua nĩ ya community ya Kĩrĩma na thirikari ĩrĩa ĩrebanga rĩu. Thengiũ mũno. Hihi mwĩta mũikari wa kaunti ya Kiambu, mũrũgamo wanyu nĩ ũrĩkũ? Marĩtwa njĩtagwo James Njenga wa Njeri, na ndĩ mũikari wa kaunti ya Kiambu na mwana biashara makĩria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kiambu town. Mũrũgamo witũ nĩ ũmwe, ci nĩ siasa citarĩ na wĩigĩrĩrĩki cirahũrwo makĩria Gachagua. Gachagua nĩ national figure, ona akĩaria ũhoro wa mũrĩma ndararia ũhoro wa mũrĩma wĩ wiki, we mwenyewe nĩ national figure. Koguo nĩ siasa cirahũrwo nĩgetha eherio na nĩgetha Ruto ekĩre mũndũ ũrĩa we hihi angĩona nĩwe mekũhota gũtwarana nake, tondũ Gachagua nĩ aregete gwathwo, Gachagua nĩ aregete ũkorwo ũrathiĩ na mbere na thirikari, Gachagua nĩ aregete maũndũ marĩa thirikari ĩrapendekeza ma kũhinyĩrĩria mwananchi. Na ithuĩ tũtirarũĩrĩra Gachagua, tũrarũĩra Gachagua tũkĩrũĩra thirikari itũ, tondũ nĩ thirikari itũ na tũrĩ wa Kenya. Koguo tũrauga Gachagua ndakahutio, na kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ thirikari ĩno ĩkuo already nĩ rucĩte test na ground, na ithuĩ twĩna hinya twĩta ground twĩtaikia kura. Koguo Ruto amenye ũguo. Thengiũ mũno. Reke njarie na mũikari wa mũico, hihi no wambie na rĩtwa rĩaku tũre we nĩ wonire kanya ga gũkorwo ũkĩruta mawoni maku na mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ? Marĩtwa njĩtagwo Pauline Waithĩra Kĩnyanjui. Niĩ hakwa kĩrĩa gĩtũmire njũke gũkũ nĩ ruo ndĩ naruo nĩ ambunge arĩa twathurire, tondũ matuĩkĩte kahuko karĩa karĩagĩra thĩ getagwo ndĩrathĩ nĩ Mũgĩkũyũ, tondũ gathiaga koimbũkĩra tĩri hanene gatekũmenyeka. Ndĩrenda kuga atĩa
ithuĩ tũkire haha nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua na Rigathĩ mũikare mwĩ ndarĩ kũndũ arathiĩ nĩ witũ tondũ kĩrĩa arorio mũtirĩ mũretĩkĩra kumbũra thiri ĩno ona ti bata wa indo ciake iria atĩ athũkũmĩte tondũ athũkũmaga maratathi atanaoywo nĩ thirikari nĩ mbota athũkũmaga cia soda atuĩke ndangĩahotete kwĩgũrĩra indo ciake ti mbota athũkũmaga nĩ mũndũrũme ti mũndũ mũka ũrĩa wetagĩrĩra kũheo nĩ arũme nĩ mũndũrũme warĩ rũĩ. Point number 2 mambi aitũ arĩa mũthiĩte kwendia kĩrĩma tondũ nĩ kwendia mwendetie kĩrĩma Rigathĩ arakua kũrũgama na mũgĩkũyũ mũgĩkũyũ karĩng'a tondũ ndarenda maheni na ndarenda ungumania arũgamĩte na kĩrĩma tũikare twĩrũgamĩtie tũtekwenda kũhakwo macũrũ. Point number 3 mũtarĩ mũragutũra Rigathĩ arorio mbere kũrũa na njohi tondũ MP maingĩ aya mũrona mena matege igũrũ na makari ma goro nĩo mena irabu. For example kĩrabu gĩkĩ kĩ haha Kiambu stage kĩarĩ sikuisanga ndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩarehire waganu mũnene mũno airĩtu matindaga makĩendia kũu na miniskati matigĩte ciana ciao toro menjaga moke gũthũkũmĩra ha ndĩrenda kuga atĩa Rigathĩ ndarĩ kũndũ arathiĩ na arũme niĩ ũrĩa njũĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo nĩ mau arũme matioranagia mbia mũngĩona makĩrũa moranagia kagũtunya na atumia ũrĩa we nĩ atunyĩtwo mũka nĩ Rigathĩ oke atũrũgame haha. Thank you mũno maitũ. Kufa dereva kufa makanga. Gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ ũmwe nĩwe mũici makĩria mũnene wake wakuna nĩ mũhaka no mũhaka nĩ arutĩtwo nĩonete atongoria nyũ nĩ maramũrũgamĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Atongoria itũ tigana nao othe nĩ bure kabisa na Gĩkũyũ rĩu tũthome tũtirĩcagũraga atĩ marĩtwa maya tũcagũraga nĩ tũcagũre mũndũ wĩna gĩthomo mũndũ ũngĩtũteithia kũrĩa mbere no ti gũkũ haha maroka gwĩtetera tukaiywo arabu makanyita mũndũ ũmwe makaima atĩ we nĩwe ũkũinũka no the nĩ aici. Mwĩna mwĩhoko mawoni manyu nĩ megwĩkĩrĩrwo nĩ mbunge na hihi mangĩaga gwĩkĩrĩrwo mwĩna makinya mothe mũgũkorwo mũgĩtacũka. Tũrehoka atĩrĩrĩ ona mara gũthikĩrĩria rĩ 2027 rĩ tũtiria sisi sio wajinga twĩna matũ na nĩ tũrona ũyũ ũgacoka tiga wa mũcomba gũkũ ndirona ũngĩ Kiambu ndirona. Tũroiga atĩrĩrĩ priority ĩrĩa ĩrarĩ kuo nene mũno rĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo rĩ nĩ gũthondeka IEBC nĩgetha rĩrĩ tũmuramure ngano na thawani tũthuranie nonyita no ti ũhoro ũyũ rĩu wa macinema tondũ ici nĩ macinema ici nĩ drama no niĩ personally with my opinion ndĩroiga atĩrĩrĩ Rigathĩ Gachagua remains. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ũndũ wa mahinda no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũingĩ wa kaũntĩ ya Kiambu na no akĩiguĩra ũrĩa mau nĩ macio mawoni ma mũingĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere nao kwaranĩria nao nĩgetha tũkĩigue maũndũ marĩa mangĩ megũgĩkorwo namo na kũmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩgariũra gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Kwa ihinda rĩrĩ nyambe njokie mwaro kũrĩ nĩ ngatho mũno Wanjikũ kuma kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kiambu na nĩ kũronekana ta ũrugarĩ ũrambatĩra andũ makĩgeria kũheana maoni mao mwena ũcio wa Kiambu. Reke twambe tũthiĩ Mũrang'a nakuo tuone maũndũ ũrĩa mahana kana tũigue maũndũ ũrĩa mahana. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩwe wagĩtinda akĩrũmanĩra na maũndũ. Wambui angĩgĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua ta tũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ magĩtinda kuma oro rũcinĩ gũka nginyagia rĩu ũrĩa maũndũ makĩhana megemainie na kurogota maoni ma mũingĩ ma kana hihi mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ abatie kũhagũrwo.
nĩ ngatho mũno Kĩmani wa Ngũnjiri ndĩrakwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe na ngakwamũkĩra na njĩra ĩgwete kuma thukuru-inĩ wa University ya Murang'a. Gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, na kĩũria kĩu wanjũria mbica ĩhana atĩa gũkũ Murang'a. Haha University nĩho andũ megũkaga kũruta mawoni kana kũhe kĩrĩa gĩtagwo public participation. Nĩ mawoni ma mũingĩ ma kana hihi Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa nĩwe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩagũkorwo akĩhagũrwo kana aca, na gwatinda gĩthagathagwo, gwatinda hahũ na rĩera rĩtarĩ rĩa thayũ gũkũ thukuru-inĩ ũyũ. Na ũngĩrora thutha wakwa hihi Kĩmani ingĩehera hanini, handũ haha nĩ ũrona haraganĩte maratathi maya ti gũitwo maitwo nĩ amu hauma na ngari yũkire handũ haha, na ngari ĩyo yatuĩka ĩkumĩte gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga ĩkũihũrĩte maratathi. Ngari ĩyo yahũrwo yathũkangio icicio na maratathi maya mothe matarũrangwo. Ndĩrenda twaranĩrie na aikari a Murang'a, amwe ao kuhĩrĩria haha arĩa magũkĩte gũkorwo makĩheana mawoni mao na njĩra nguhĩ, tondũ mũrĩ aingĩ mũndũ akagweta rĩtwa rĩake. Na njĩra nguhĩ ũgatũhe woni waku ũrorete harĩa gũkũ gwa Kameme TV. Asante sana Wambui, amaretwa makwa njĩtagwo Mwangi Sanchez. Nĩ tũkire gũkũ kĩroko tene mũno o thinacara tũgũkinyĩte gũkũ twoka twakora horo nĩ hingũre na twambĩrĩria twamba twa register twacoka twaheo maratathi nĩguo tũcoke tũihũrie kana the motion, the public participation. No guoka na ngari ĩngĩ kumĩte gĩcigo mbunge kĩa Gatanga ĩna maratathi, twamera gũtirĩ maratathi makũingĩra tondũ andũ arĩa mauma gũkũ nĩ aingĩ mũno. Twauga mũndũ wothe wĩ gũkũ nĩwe ũgwĩka kĩndũ gĩtagwo public participation. Mũndũ ndangiuma na maratathi na kũu bara oke arehe matar verifyĩtwo ibandĩ ciao. Twamera ithuĩ maratathi marĩa tũrenda nĩ ma andũ arĩa me gũkũ thĩinĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtũmĩtwo nĩ mũndũ arehe maratathi, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrehire na gũtirĩ ona mũndũ tũtũmĩte. Yes. Nĩ ngatho, woni waku nĩ ũrĩkũ? Wambĩtie na rĩtwa rĩaku, Rigathĩ ainũke kana thiĩ na mbere na wĩra? Thiĩ na rĩtwa rĩaku. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Rose, ndĩ youth leader wa Kĩguũ Council of Elders, na niĩ ndĩraigaga Rigathĩ aikare gĩtũmi nĩ mwana witũ na tũtingĩhũrwo tũcoke twĩhũre. Koguo tũraigaga Rigathĩ aikare manine tamu yao, o gĩkorwo nĩ egũthiĩ mathi marĩrĩ. Gĩtũmi tũgĩthiĩ gũthurana mena president, gĩtũmi tũgĩthiĩ gũthurana twatikire ballot paper ĩna William Samoei Ruto na Rigathĩ wa Gachagua, no tũgũtirĩ hĩndĩ magĩthiĩ kũruta mũndũ ũmwe matigi ũrĩa ũngĩ. Haya, ũngĩ rĩtwa mawoni maku na njĩra nguhĩ. Rĩtwa nĩ JM wa Karanja, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ Murang'a. Nĩ njũkire na nginyire kĩndũ thaa 4 na ndaingĩra harĩa na ndatik ndauga niĩ ndĩ ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩ thikĩrĩirie mbeũ njĩthĩ ya Murang'a matirauga Gachagua thiĩ, marauga Gachagua aikare no arute wĩra. No korwo no gwĩkinya handũ makiuge nĩ mekũmũinũkia mathonge marĩ erĩ, maita ngima tũgaita gĩtwero. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũrorania ciũria cia atĩrĩrĩ, nĩ twagĩtik maratathi maya, transparency ya maratathi maya kuma haha rĩ ĩha. Koguo nĩ kĩũria kĩngĩ tũkwenda gũcokerio. Na ũndũ ũcio ũngĩ tũkwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ kĩrĩa twandĩka, kĩrĩa twatik, reke maumĩrĩra monanio na tuone makĩruta wĩra. Nĩ ngatho, nĩ ndĩrenda kwaria na atumia. Mũrathi ngũkũhe kiugo kĩmwe tu twaria na atumia. Thengio, njĩtagwo Mũrathi, na niĩ woni wakwa nĩ atĩ mbara ĩno ĩrarwo ti ya Mount Kenya, nĩ ya mũndũ individual, na angĩkorwo nĩ ya Mount Kenya twĩrwo atĩrĩrĩ deputy president oke atwĩre director atĩrĩrĩ ndĩra impeach nĩ ũndũ wa kahũa kanyu na kĩna, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkũingĩra ndaka impeach, but as per now ti ya Mount Kenya, nĩ ya mũndũ individual, nĩo moĩ kũrĩa marutanire tondũ gũtirĩ kĩndũ macainanĩrĩire athiĩte ainũke. Haya, reke njigua mawoni ma atumia. Kamero nĩ niĩ ngũkũnyitĩra kĩrabu ũkamũtumia rora harĩa na ihenya rĩtwa rĩaku. Aha, marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Itherero wa Mũinũki. Niĩ hakwa ingiuga Gachagua athiĩ na mbere na gũkorwo akĩrũgama gĩtĩ-inĩ kĩu arĩ, nĩ tondũ tũkĩmũthura wendi witũ twamathurire marĩ erĩ nĩgetha matũrutĩre wĩra. No kwa ihinda rĩrĩ rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma Gachagua athiĩ na mbere na kweherio na president gĩtĩ-inĩ? O ta ũrĩa ũciaraga twana twĩrĩ twa mahatha rĩ, ũgatuongithia twĩ twerĩ twamathurire marĩ mahatha nĩgetha matũrutĩre wĩra. Ngacoka ngoria atĩrĩrĩ, Gachagua rĩ nĩ mwana witũ wa Maumau, na rĩu Maumau kuma rĩrĩa twarũĩrĩire wĩyathi rĩ tũtirĩ tuona ona kĩ, na ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩrarĩ rĩagĩrĩru mathi na mbere na gũkorwo makĩnyitana na nĩgetha mbeca cia Maumau iheanwo gwĩ kaunti citũ 47
na tuthie na mbere na ukorwo tugiteithika riu angituika ni athie ri mbeca citu ni tugagiciona ngatho twarie na muikari ungiritwa na njira nguhi Naomi Jerry muikari wa Kiharu Township Ward nie ndira support Gachagua ikare tondu hindi ria gwatuikire Uhuru ni arekia Ruto ri ni twaingiriire na tukimunyitirira onake no twende anyitirire Gachagua witu tondu twamuthurire ni undu wa Gachagua tutingimenwa na ithuĩ twĩmene nĩ ngatho ndĩrarĩkia na mũndũ ũmwe rĩtwa rĩa mũgamĩra Hamarĩtwa njĩtagwo Wanjwa wa Mwangi kuma mwena wa Mathioya na ndĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa university na nĩ thoni nyingĩ mũno kuona ambunge aitũ na atongoria aitũ makĩgeria ku discuss maũndũ matarateithia Kenya. Thaa ici magĩrire gũthiĩ bunge madeal na issue ya health, issue ya funding model, maundu ta macio. Thaa ici haha twina mũrutwo university arabatara ciringi milioni 2.5 na nĩ tũremetwo kuona mbeca icio. Nĩkĩ matangĩtũteithĩrĩria maundu ta macio njĩtagwo Jerry wa Kuria kuma mwena wa Kimorori ona ni njũkire haha public participation o ta Mukenya ũrĩa ũngĩ na ni maoni makwa mauma Gachagua nĩ ainuke na atakinyĩte gwake acokie mbũri cia Uhuru na nĩ twamuoneire akĩgithia Uhuru gĩtĩo koguo nĩ arumire Uhuru na akĩmũconorithia na akĩmumithia gĩtĩo kinyukia makinya make na acokie mbũri atanakinya nĩ ngatho andũ aitũ reke twĩtĩkĩre tũtingĩhota kwaria ithuothe na mũiganĩre na mawoni macio maheanwo nĩ amwe anyu tondũ twatinda haha iganĩrai tu na mawoni macio mario Kimani Wangũnjiri ndĩrenda ngũcokerie mwaro kũu DSM Place na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya tũkorwo tũkĩaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe kuma University ya Murang'a wakĩigua kamũgũ wakunyĩra nĩguo mũngerie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumio ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Wambui wa Mwangi kuma kũu kaunti-inĩ ya Murang'a ũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ mahana na kũu nĩ gwakĩiguĩka na kwĩna maoni marakĩyumĩria me ngũrani. Amwe nĩ marauga Gachagua nĩ abatie nĩ gũthiĩ, amwe nĩ marauga Gachagua ndagĩbatie nĩ gũkorwo agĩthiĩ. Bunge nĩyo ĩrĩheana itua rĩa mũthia thutha wa ũhoro wothe. Twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria ndũgathiĩ kũraya. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Juma